Nitwacokereria thiini witina ria keri thiini wa tabarira ya kuyurucini ria kwandire ndiracenjia ni Togno kana TT ungera kunjereria no njererie kugerera thiini wa mutambo wa Facebook Togno kana mutambo-ini wa Twitter ni @president_kiruma na ona kana email yakwa ni tognott@gmail.com no hono nyandikire kugerera Gikuyu television ona kana na beno thiini wa screen ya kuri gukongirora ndumiriri thwa kaida gatari coho thiini wa team Togno niguko ngithoma masabiki matiganite twina mweshimwa Taki kuma kule mwena wa weteithia na no turagithina na mbere na kurunga no turaga Facebook Facebook wetaga atia Julius Macharia Taki Julius Macharia Taki naguo mwena wa Twitter ndabita kuma onyo ndabita kuma oni menya ari mwe Twitter niko hiyo haha bono gutuika Twitter no chills ndoni nginya president ya disconnect re baire nemire thini wa social media na guko kwa turaga aragia na andu now riu ri tugithina na mbere maundu ma BBI ri position ici ciothe maratinde makiuga twikire ri na warora wage bill itu ri hana ri nitukwata kuri hardware tutingihota in fact this year we are running at negative ni tutaki kwira ma yes nikiona nginya nginya mundu ura wina gasi tukamwira register niturakwira ati kindu gitaga ati tax ugurehe igoti ria 3% turamita goodwill goodwill patriotic tax to unagi kwira mai ugikorora Nairobi hakuhi na I&M hena nyumba irakomborithio ugakombora ukaheo 1 month for free thiwirorere ndina bica no kuonia gukinyite ati Nairobi urakombora nyumba 1 month for free ni guthuku na biacara no kuhingo cirahingo Nairobi waikara mieri 6 wari ukienda gukombora nyumba wari ha mieri 6 in advance waikira nyumba igiakwo wabuka nyumba igiakwo nginya to stores yes Togno ti kwega mabiacara no kuhingo barahingo biacara tha ici nginya ukuria mundu akumirire ikoro yake yes kona irio maita 3 mo muthenya ni kuritu kona guthomithia ciana ona tukuga ati 100% transition kwina thina twerekeire ko ta bururi in reality niguko turakua tutangicoka maguru-ini ma Ngai nikyo githahoro ne ngige atira ngige ciroka na kuroiga ta imagine ngige kumanira ni ndaciarirwo ndidona kiruka rwa ngige guku nyingi ndonire ria mbere ndidona ati mbura iraura kuma mweri wa 11 nginya muthi ati no kuraura ndindaigua ati andu ciana cirakua macukuru cikiura stamina cirorira ki maundu maya mothe ukirora nginya uria farao wekagwo ukona kare kwaririo turaririo ni Ngai tutangicenjia mithiire itu tikwega ni kuritu undu ungi winaguo na hypocrisy no ya BBI ni ati kwina andu they feel they own the process ati nie ndiagirwo kwaria opinion yakwa twairwo twithomere we ni wona karatathi na kama ka BBI nie tikere no ni WhatsApp ni thini wa group ya tangathia andikia mohoro so witu ni ari WhatsApp ndari ni weko tomerie methomere ma guthoma ku ona nitakira thoma page yo ne ai kwa ndu wathoma no gututhomithia until yes tutikio hinga niki the next 5 years yes tutangimenyerera tukugutho nginya ni Tanzania tugutho ni Rwanda Rwanda riu twi almost the same torura mokite muguka iyo no mark timing onguria muikari wa Kiambu kana wa Kenya akwe manifesto ya Jubilee ni yariganire ona tutioi ongemuria big four wao kwa kana ni raruta wira ona ndoire kikiu kia kirahiuhio tha ici ni BBI na handshake ona kuratwikire gwatwikite ati mutumia thimatane ti kuheo mwana ni tuhu ndireguire kesi imwe kuria Gatundu level 4 hospital ati mutumia mwana thire raheo mwana na ararihio akireguo in reality of mathematics niguo ndiroragia mundu ungi aiko githomo ni for free na thirikari ni igwite mwana wothe athi cukuru niki kiratuma thirikari heane basari that is ona ndire ndecirio cio tondu aiko githomo ni gia tuhu yes na thirikari igwite ciana ciothe cithie basari turaheana yake nera heo ndothe ukaigua ati mundu ni araheo school fees ya 350 school fees ya 350 na thirikari irakwira ati ni irakurihira 350% gutire ni ukora hena kaukora kehoka hithe hena kaukora hithe 50% ndi githoma guothe tiga no university tarehire mwaka mugima 364 ndi ndari ha school fees ndi ndona school fees tare ndona ciana thiko ici ati mwana wa pre unit ari akuma 10 kajira nyi kwenda na thoria cia kwa thukuru kira kangu matwara public
na uri gukuana. So in reality ni tugucoka tucokere Ngai. Twacoka moko-ini ma Ngai. Ngai ni agutuiguira tha. Ni muigua tha. Thank you. No twatona na maundu maya twina mo Yes. Tugutura ithu twihenagia. Ni turathi ni tuhanyukite. No, we are running in the wrong direction. Niki kira tumathini wa bururi witu wa Kenya ni gukinyete mahinda twathurire thirikari imwe ti anu mukate no ni gukinyete mahinda ni ta kwina ikero ithatu cia wathani kwina thirikari ya tongorio ni mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta kwina thirikari ya tongorio ni deputy president kwina thirikari ya tongorio ni Raila Amolo Odinga tondu ndona andu aingi maratengera Capitol Hill onako wina ungumania muoco mmoja ukaimwa wi mutheru wone kana deputy president ugotuika mundu ndarahe president gitio mundu ndaratia muthamaki ukarigwa tiriri niki kirathi na mbere bururi uyu bururi uyu turehetwo kirugite o confusion kana ni divide and rule irahuthirwo igura mungiura moko-ini ma Ngai na wega-ini wa Ngai Ngai ni amwefutagira ni amweheragira mukagea na confusion thaici aria twi confused twi handu bururi ona ni uraiguire na no nyende president na ni ngwendete muno na ngukwe gitio na ndenda gukorwo uguo ngwire ni mwirori ni rorage session ino ngwire ni haifu nene muno hingo no Raila Amolo Odinga arathi munge kiganga-ini ageka maundu meri wa mbere akeita prime minister kana agetwo prime minister ni andu na thaici tutiri na prime minister wa keri agetwo the people's president na kinya mundu wa Jubilee akamwita the people's president na watu ikire maundu mani mathira hadi sekioka na uret aetwo wi hau kinya ria boma cithetagwo the people's president agitwo ati kai we president wao aikoni uyu niwe president wa andu ni president wa maoffice riu hau wi iyo ona mundu ucio iyo ni treason mundu ucio girwo kuohwo na ndukamwitigire ati ugete bururi ni ukurwa no muratira ati ni thayu retha Gai mundu uyu gutire thayu ungiona nake we president no watwirire tutingiona thayu gufuata Raila riu we niki aroni na mufuata yakinyira andu akihura U-turn riu koguo reke tucokere Ngai tono tucokera Ngai ni muigua thari ya gutwehera na mabishop maitho na mapastor maitho matige kwenderio guoya ati kinya thaici ni marero ni rona ati magika makirugama makauga atiriri ona Ruto ndagirwo kuruta mbeca kanitha-ini ni ndereirwo kanitha nyumba ya Ngai ni njui kuheana na ni njui ati Ngai aheaga mundu endete mundu muheani gukira mundu mufoke mundu woyaga by the deputy president arakire nginya mathabahu gwake mucii kogu ungiona inyu ni haria tukinyete tukaoria atiriri toria andu moririo atiriri mwamwe mugufuata u uria Elijah oririe andu mugufuata Ngai wa mai kana mugufuata u kana Ngai ici cia Jezebel na nicio ndirona kanisa ciratira gutuingirira guku ni undu wa riri ukiona mundu urahurana na mundu urahe mo Ngai gikombe kia mai mundu ucio ni murogi mandiko no maigaga thiini wa Mathayo ona utuka ndiguthoma thaa ici mandiko no maigaga thiini wa Mathayo 8 ati ungihe ndungata ya Ngai mai ni mwaciriki nake Ngai wake riu ukiona mundu utarenda kwe muciriki mutungatiri Ngai gikombe kia mai mundu ucio ta murogi na uni tukinyete ati nginya thaa ici Raila Ruto ni kuratuika andu nginya ndagathiaga makanitha tondu aoka kanitha yaku wi gukorwo ni oka gukuhaka na twanyita no ni ngithikira fuwi nywe mbeca na here mbeca kuu guothe mbeca icio tiguti mundu urenda kumenya uria njikaga ni njue program ya Ruto Sunday ikoragwo i kanitha program ya andu acio angi ikoragwo i ku Sunday tutiu kuria mathiaga na no urenda na kumenya no Ruto twikiritwo guoya ati ndukenda kuria ciuria hau ni thina urokira na hau ni Ngai aratutiganiria tareke turanie kiuria atiriri ora mutuka tugucoka uhoro wa deputy president no uhoro wa president ni tugucoka hau ni twarehire revolution thini wa bururi uyu na tukiuga atiri kwagĩa na thirikari cia majimbo na tukiuga atiri thirikari ici ni twarehe hinya kwi Wanjiku twadivovu nginya thibitari mara tukaigua ndagĩtarĩ mago makuna maranga gwathia atia kungiri kwa hurumbarũ cia 100 kungi karamu kendio 80 karamu kana tuikaima ciringi 20 chai hizi cia devolution ri niki he muno kwa kwe yuthi wa mbere kuga atiriri devolution was the best thing ni kindu kiria kiega muno gikikite bururi-ini uyu tondu okorwo ni taithiri tukuhota ku develop witeithie na mheshimiwa witeithie ukorwo hau mukuhota kumuria na mumurie ciuria devolution yari concept njega toria tukorwo na concept njega ya kuga atiriri mwana wothe ni atwarwo cukuru na ni ogwitigira Ngai na mithire ya Ngai ya ukristiano no tikuga mundu wothe wathie cukuru wi akunywa uke
na iria akore okina iria kwina mihinga mingi muno ikuo rure kuana aspa now devolution eta concept ni renda kura na reke gucokia thutha nini ukithoma historia even in 1963 1964 1966 to ina devolution ne kiurago ni first president na we oragirwo ni kuamba kunina senate na kumiaga hinya tukiaga kuona devolution wega wayo thaisi to devolvete maundu mo maingi no to devolvete mbeca at the ministry of education ehetwo mbeca nyingi muno gukira mbeca iria cietwo ma governor 47 ministry of health ehetwo mbeca nyingi gukira iria cietwo 47 governors na despite kumenya atiriri health ni devolved kogo mbeca icio ya national government sika maundu mo ma thibitari sirekwo kura ikonye moyo ti ni devolved sisa bozi gocokio thini wa county seiro gocokio kuria hena ndu ngitwekire twahe na devolution ni twagire na mundu witagwo governor tukihe mainya mothe governor MCA magituika nita kwa ya leader nita kana fura wa gasta women matura kwa governor rwimbo no maturie kwa governor makimuinaga yes tondu maundu mothe mena governor riria tukagia na model tere itagwo ya CDF tugeterere okonta witeini twaheo milioni 20 kana milioni 10 andu awiteini makamenyaga atiriri milioni 10 nicio twagirwo kubangira maendeleo no riu thaa ici gutire maundu ta mau hena uhingo ngitwekire Wanjiku twithoreka katiba tukimwira all the powers belong to the people tukimwira kina kitu gitagwo public participation ila tuka article 1 ya constitution that the power belong to the people no really public participation ni sheria yao ikoragwo very silent ikioya mutumia wakwa na boyfriend na ikioya girlfriend yakwa na njoe muratongi wakwa kana dereva wakwa tuthi mukawa twicirie tura discuss maundu ma witeithia iyo no ito public participation to gutiko na threshold gutiko na minimum requirement ira yuga what is public participation how hatie kirirwo na riu niguo twagirwo kugatiri taru ikenda kunina makanitha igitare fie nimenende na tuige irafu na tuige irafu twagirwo kunina kanitha ici safety guku ira refi matiko reke safety no anyita iyo ni public participation korio tiriri did he had a public participation juga yes ndetire Togno ndetire somebody ndetire wa Magui ndetire ucio awakarura na ari awakarura cio na yoneka ni mane mokire na makidiscuss na makeiguanira kanitha ciefo ciehe no riri andu acio kanitha wonire ku ni wakwa wainga ne twanyita yes riu hau ni omaitia mokire koguo ona tugithondeka katiba ino yothe tariu ni urutia kwanyu ugakora muradi urekwo na ndworitio yes ngakira ngone kie kurathie ugakora kwa ni tanie ni ndireka muradi tuwenda heana matawa fareno mubunge wakwa no yaraheana ministry ya energy Kenya Power no yaraheana matawa hiyo yes tondu tutina coordinations so iyo ni thina ngitwekire na devolutions wakeri wagatatu gutire kwagĩa na sheria njega to what extent twagirwo gutwara limit twagirwo kugĩa na intergovernment relationship okoni twandu akiambu tungirite na national government nigetha maundu maya marekwo ni county government matigacokerwo national government tutie wika duplications what is the essence MC akaheana basari MP akaheana basari women rep akaheana basari na governor akaheana basari what is the essence now Ndero ni producer wako gwitwo Sunpark. Umuthi na ma producer meri Sunpark na DJ Dimples na maranjira ta beto ikerie. No tugikagiria ni gwenda kumenya atiriri. Disaster management thini wa bũrũri witũ wa Kenya ri. Ni department ni koragwo na uhoro wa kurwa na disaster kana king'uki kana kiundu giothe kingiuka ri. Ni makoragwo mehariirie. Tota uturonire ngige agaikwa tukaihorwo mbica kwa tukaga ciugererio cihorwo hodi cihorwo inegene na still gacoka ngeciria atiriri kwina murimu kwina virus ikuria China iretwo coronavirus corona ingire Kenya ri tungika atia ni tukoragwo twihariirie nondu ugwati ngimera yes tutikoragwo twi tayari preparedness itu tukoragwo twi pua iyo ni bata tuiguanire uguo uria gukoragwo ni atiriri ni coordinations metaga line ministries ikoka cikacokanira cikaraniria cigateithania
hena mbeca nginya andũ aingĩ matoi ta ofisi ya governor nĩ koragwo na mbeca citagwo cia emergency atĩ kũngĩhĩa mwaki ũmũthĩ governor no ahote gũteithĩrĩria no mbeca icio na ithuĩ nĩ mbeca iria wĩragwo atĩ you should not question Oguri cirĩagwo nĩ governor. Icio nĩcio na thirikari. Icio nĩguo korwo cihuana. Nĩ magĩtongiria ndoa. Nĩ gũtuĩka governor. Nĩ ta ũrĩa ona ministry ya defense na interior. Ithiaga cigĩkĩrwo audit. No audit should be done. Yes. So no rĩrĩa tũgoka na transparency ta rĩu ũthiĩte nja nĩ ũhũragwo nginya State House bisha hauja nginya ũkaũrwo no gwitũ na gũkinyĩria State House nĩ ũrĩa mũcinga hau ona kwa handĩkĩtwo no photography no anyita no kũrĩa kũngĩ nĩ ma embrace them so we must change and change wisely reke twambe tũikĩrie twacokanĩrĩra tũke twarie ũhoro wĩgiĩ Mount Kenya no ũhoro wĩtagwo NASA mwĩroreri niĩ ngandaika ciakwa mũthĩ nĩ ngũhoya ciongererwo anga nĩ inyihire to nakĩona karĩ ndagĩka igĩrĩ tu twakorwo twaria nĩ tũracoka ndũkae gũthiĩ kũndũ tondũ ndeto ti ningithie maũndũ ti maringithie na nĩndĩrakĩona mũndũ ta Jim Gatogo nĩndĩramuona handũ haha ũguo ngacoka ngacemania na mũndũ wĩtagwo atĩa ngacemania na ndĩna andũ aingĩ mũno kayune kaĩ ndaraca thengio mũno ndĩ ngatho cia mwanya mũndũ ta Mary Njeri wa kũrĩa Gĩthũngũri asanti sana na no tũragĩthiĩ na mbere na ũkĩmemerekia thĩinĩ wa ceceni twendete ya Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ na macambĩki anini ndĩragĩthiĩ na mbere gũkĩrora Ciko Kenya asanti sana nĩndĩragĩcemania na mũndũ wĩtagwo Mike no wa Mother and Son aranjĩra ngũgeithie mũno na nĩ ngatho cia mwanya mũno asanti sana Jack Mogo Fernandez kũrĩa Wilson Airport nĩ mũrata wakwa mũno thengio mũno nĩ pilot ũndũ waraga handũ rabatara kũguthũka nĩ ngatho cia mwanya nĩ tũracoka thutha kahinda gatarĩ coho tũthiĩ na mbere kũrunga ndeto ici na ingĩ nyingĩ